Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa mweri wa Septemba ĩnĩ wĩna no mũthenya wa kerĩ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa makoretwo me mandindĩkano gũkũ kaunti ya Nyairobi. Gũkũ kaunti ya Nyairobi MCAs nĩ makoretwo makiuma mwaki, makoretwo makiuma thande, maroiga atĩ no nginya makorwo makĩinũkia Governor Johnson Sakaja na magacoka makoiga kwĩ maũndũ matarathiĩ wega gũkũ ũguo Nyairobi. Nĩ maroiga atĩ maũndũ ta maũrogoti wa takataka nĩ maremire, atĩ maũndũ macio matikoretwo makĩrũmbũiyo, makoiga barabara itirathondekwo, atĩ Sakaja ndakoragwo akĩmathikĩrĩria, ndakoragwo na itĩo nao, atĩ kĩũndũ kĩrĩa Sakaja akoragwo akĩrũmbũiya nao kĩũndũ gĩtagwo dish na county. Haha nĩ harĩa akoragwo na mũtaratara wa kũheana irio mathukuru-inĩ na makoiga ona mũtaratara ũcio wĩoire maũndũ maigece na maũndũ matarataũkĩka, na haha ona gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ kuonekaga he mbeca ikoragwo ikĩrĩo tautau. Koguo MCAs nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩingatithia gavana wao. No ngathĩti nĩ ĩratarĩria Raila Odinga nĩ akoretwo na mageria manene mũno ma kũhonokia gavana Sakaja. Nĩ makoretwo na mĩcemanio ti ũmwe. Mĩcemanio ĩno yambĩrĩirie mũthenya wa gatano, mũcemanio wa mũthenya wa gatano no wagire njĩra, mũthenya wa ira nĩ mayana mũcemanio, no mũthĩ kũratuĩka kwĩna mĩcemanio, no rita rĩa mbere MCAs nginya kĩama kĩa ODM makoneka nĩ mangathĩirie Raila. Ngathĩti ĩno raiga Raila fights to rescue Sakaja. MCAs kĩama kĩa ODM nĩo makorwo marĩa ingĩ gũkũ Nyairobi, nĩo majority nĩ maragĩtĩtwo nĩ Raila maita macio, no nao anga nĩ mangathĩtie maroiga ũyũ ti ũhoro wa Raila, ũyũ nĩ ũhoro wao. Maũndũ nĩ maroneka nĩ megũthiĩ na mbere na gũkĩritũha. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ ta macio torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard Big Economy Lie, ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩario nĩ abithaa a thirikari mũno, marĩa makoretwo makĩario hihi nĩ ta president kana minister wa mbeca. Ngathĩti ĩno rĩga nĩ maheni. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo na rũrũ kahana rwĩmbo, andũ magatinda makĩrwo maũndũ nĩ magĩrĩte, uchumi wa bũrũri wa Kenya nĩ wahũkĩte, maũndũ nĩ mahũthahũthĩte, Akenya maũndũ mao ti maritũ toria kwari, tukerwaga mũtu woimaga mbeca cigana, ũroima mbeca cigana, maũndũ magatangathwo atĩ uchumi wa bũrũri nĩ kũrarahũka warahũkĩte, anga nĩ kũrirũkĩte. No ngathĩti ĩno raiga Big Economy Lie, maũndũ maya maingĩ nĩ maheni marario. Numbers don't lie, namba itihenanagia, namba ya andũ arĩa marararĩra nginyagia mũthenya wa mũthĩ, namba ĩno ti gũthiĩthiĩte thĩ, namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekeire. Andũ arĩa marahinga biacara nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ ũndũ wa magoti, namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekeire. Kambuni iria irora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa magoti, namba ĩyo nĩ kuongerereka yongererekete mũno. Ona andũ arĩa metagwo athũkũmi aingĩ marathi makĩaragĩria na bara nĩ ũndũ wa magoti marĩa magũthĩtwo. Koguo ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩa maheni, kũratuĩka GDP nĩ ĩrakũra, no wathiĩ kũrĩa macinani andũ marakwĩrwo ũhoro wa mathĩna marĩa menamo. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga ODM lost glory. Ngathĩti ĩno raiga atĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩenda kĩama kĩa ODM arĩa tene mangĩrethire tigiti wa kĩama kĩa ODM, kĩama kĩa ODM kũratuĩka atĩ gĩtirĩ na riri wa tene, nĩ kũratuĩka atĩ tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩu ona ti kĩũndũ kĩramathwo torĩa hihi tigiti ũyũ ũngĩamathirwo kabere. Maya nĩ maũndũ mokĩte nĩ ũndũ wa ODM gũte mũrũgamo wayo wa tene. Kĩama kĩa ODM gĩtũire kĩonekete karĩ kĩama gĩa gũtetera maũndũ ma mũingĩ, kĩama gĩa gũtetera Kenya hĩndĩ ĩrĩa mahinyĩrĩirio, kĩama gĩa gũtetera maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega. No ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩorire kana kĩama kĩa ODM gĩateire mũrũgamo ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa kĩaingĩrire thirikari-inĩ na andũ makĩona tarĩ kĩama gĩkunyanĩire mũingĩ na gũkunyanĩra mũrũgamo wakĩo wa kabere. Andũ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio, no makĩhinyĩrĩrio. Kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩgĩkira ona hĩndĩ ĩmwe gĩkoneka gĩgĩtetera mohinyanĩrĩria macio. Koguo kĩama gĩkĩ nĩ gĩateire ngumo na riri ũrĩa matũire naguo kabere. Macio nĩ maũndũ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio, kenyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Abithaa thirikari he rwĩmbo matũrĩtie magego-inĩ mao o mũthenya rũcinĩ, mũthenya na ũtukũ. Rwĩmbo rũkoretwo rũrĩ ũrĩa economy ya bũrũri wa Kenya yarahũkĩte, ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ atĩ bũrũri rĩu nĩ umĩte mathĩna-inĩ marĩa marĩ kuo ma kĩuchumi. No ngathĩti ĩno raiga maya nĩ maheni na nĩ maheni moimĩru ta ngwacĩ ĩrĩa ĩtagwo ya gaturami. Ũma nĩ atĩ Akenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte, Akenya mathĩnĩte hakuhĩ makinye handũ harĩa hetagwo ha gũthĩnĩkana. Andũ aingĩ ona ti gũthĩna mathĩnĩte, nĩ gũtuĩka matuĩkĩte ngĩa he ũtiganu wa ngĩa na
muthini ngia ni mundu riu kirite thina wa kawaida na ikiro cia ukia ni kuratwika ati ni kuongerereka ciongererekeire ni undu wa maundu maria ati ndo muthenya tukirwo uhoro wa GDP andu ni marainirwo rwimbo rwa GDP ati uria yarahukite na uria kurite no andu ahotu andu maremetwo ni kuigirira irio metha-ini matingihota gukorwo makiigwa nyimbo ta ici cia GDP tareke tukorwo tukiigina na turikirie ndeto ino hanini na tukirikiria ndeto ino tunambia na rugano rwa mundu uretwo Cliff Odera. Odera ni mwendia wa nguo he hindi Odera kariho mahinda mahituka nguo endagia ciringi 200,000 oro mweri akendia nguo cia ciringi 200,000 oro mweri ngati no roiga matuku ma Odera endagia nguo cia ciringi 200,000 oro mweri matuku macio ni mathirire tene thiku icio na kwendia nguo cia ciringi 100,000 mweri ni hinya muno na mbeca ta icio. Odera roiga biashara thuka o muthenya oro muthenya maundu marathie na mbere na gukundera maundu marathie na mbere na kuritoha riu ni ambiriirie guthondeka hathara niki githukitie biashara ino yake ya nguo anoiga ati biashara ino yake ya nguo ni aigirirwo magoti maingi na kuratwika ati riu na wira ndararuteka na ni aroiga magoti maya ni meru maria mokire na thirikari ya Kenya Kwanza maya ni magoti maria marehirwo mwaka wa 2023 thogora wa kurehe nguo kwa muhiano Odera ni aroiga thogora uyu ni wambatirite na nikio maundu mothe mathiete na mbere na kumurituhira no tare mundu wendagia nguo kana mundu wendagia nguo cia ciringi 200,000 oro mweri riu guthukite gwacoka gutwika ati nginyagia ciringi 100,000 ndangiona uguo ni kuga biashara yake hiukite na makiria manuthu no ririkane eno ni biashara thinikiririo ni magoti maria aigireirwo ciande-ini ciake ta murigo wangu no thina ungi ni ati riu nginya customers yake ni nyihite customers yake no gukundera ni kuri na andu oi mokaga kugura nguo hake maingi na kuma mwaka wa 2023 customers acio kuratwika matikoretwo makigura nguo ona mundu agura nguo aragura nguo emwe agatura tari acoka kugura nguo engi oria niki customers ona cio iramwira gutire na mbeca koguo andu rendagiria nguo matirathie kugura nguo na moria niki mataguraga nguo ni araigwa magiteta ona ni maroiga ati gutire na mbeca uririkane magoti maya manene na matungu to muhuri wa biashara makoretwo maigireirwo to muhuri wa biashara mahihinyite magoti maya mahihinyite nginya muthukumi andu aingi mandikitwo wira ni maratinio magoti na uririkane no mari na mathire maria mangi makoragwo makirengwo koguo hindi ria marengwo magoti na macoka mariha mathire andu aya maratigwo oro uguo mari utheri thiku ici athukumi aingi marathi makiaragiria barabara-ini ni undu wa mathina uhoro wa nakinya hau andu aingi ni makinyite handu makambiriria kuona nguo tari luxury kindu gitari gia bata muno nikio mataragura nguo na nikio Odera ona kirathi hathara hindi ria andu mahinywo muno mamba gutiga kugura indo iria itari cia bata muhio makagura indo iria no nginya ikorwo ikigurwo indo ta mae na hihi gukorwo makiriha githomo gia ciana ciao no mathina ta macio magithie na mbere Odera athie kuona mohoro hwaini araigwa abitha thirikari makigana uria makoretwo magika maundu manene na makoiga uria uchumi warahukite he hindi minister wa mbeca John Badi na giki ni kiundu arekite kiumia giki akiruguria mibango ya kiuchumi kiumia githiru ni araritie ndagika 11 na agacoka agatariria uria bururi wa Kenya warahukite na uria maundu magirite John Badi ni araragia maundu maria mekite meta thirikari gutigirira ati mukenya maundu make ni mahutha ati uria thirikari irumbuitie maundu na undu ati wa maundu maya mekitwo ni thirikari ati andu aingi ni maroiga ni mambiriirie kuona umithio ona Badi ni arakinyite handu aroiga ati maisha ni magite raithi kana ngarama ya muturire ati ni huthuthite na koiga riu gutire mukenya urateta tondu maundu ni makihuthite koguo Badi aroigaga Kenya ni akenu na Kenya ni maiganiire maundu ma Kenya ni mahuthite Kenya aingi makiuria Badi na afithari ya thirikari maikaraga bururi uriku tondu mararia maundu we wacoka wa marora ukona maundu maria marario no nginya makorwo marario bururi utaikaraga tondu we kuria wikaraga no mathina makurigiceirie Badi naraheanite muhiano akoiga ati mwaka wa 2022 inflation yari gikiro kia 9.6% riu ati ni cokete thi kinyete gikiro kia 4.1% ati na koiga gikire kionereria kiega ati ngarama ya muturire ni cokete thi oho ni gukoretwo gukirwo ati GDP ya bururi wa Kenya ni kurite na gikiro gia 4.9% na ati ni ratanyo gukorwo igikinyia uriruku wa gikiro kia 5.3% mwaka uyu wa 2025 ugicoka gutweka ni ukuinikirira Kenya ni maraheo maba maingi makomera ati matire na thina makeheo manaba maingi makomera maundu ni magirite no Kenya matire na bata na manaba mundu utanaria hwaini muthenya waira hihi danaria na muthenya wa muthio na ndari mwihoko wa kuria irio ndari na bata na numbers Kenya marenda kuigwa ndeto ino mihuko-ini yao marenda kuona irio metha-ini yao ndungira mundu urakua uria ugacirithĩtie mibango ya urigiti mibango iyo ramwira ndikugiria akwe Kenya haneho makinyite mundu amenyaga ni kwega ona gia kuria ndarenda gutinda akiinirwo rwimbo na gutinda akirwo horo wa numbers ati maundu ni mega na muhindio mundu
uyu rero maundu ni mega mundu uyu ni kuria atarite ciana ciake itina ria hwaini ona ng'aragu ni kwiragwo ati ndihoyagwo horo no tuge ona ng'aragu te kuhoya horo ona ng'aragu ndiheyagwo horo abitha age thirikari ni ng'aragu marahe horo hindi ria maratinda na nyimbo cia kuinira mundu muthini na mundu muhutu makimwiraga maundu ni mega mundu uyu ndangiona maundu macio marerwo ni mega mundu ucio kiria araigwa ni ng'aragu irithite na mbere na kumutindika nyimbo ici ona netuge ne komwiria ngoro omoria wiho ne ati Kenya wathe ni muthine kunaga thine kana njira nene muno President William Ruto ririkane igirite wabici-ini ni undu wa ciraniro cia kora Kenya muno wa Kenya wa gikiro gia thi ni eragwo ati ni egwikorwo akiaurwo merigo ni eragwo ati maundu meguka gukorwo me mahuthu ni eragwo aroka gwikirwo besha muhuko wa Kenya ni magicokire gwitikia ndeto ino yothe na magicoka gwikiria President William Ruto kura na njira nene muno no William Ruto ni merigo okire kuigirira Kenya ciande-ini ciao merigo eragwo ati ni kwaurwo merigo ino yokire kuongerereka President William Ruto no arehire igoti ria 1.5% rene igoti ria ritagwo ria manyumba giki ni kiundu kimwe gia kunderirie mushara wa muthuri igoti ria ritagwo ria SHA ni kuga ati mushara-ini waku ni onarekirwo gia 2.75% na President ona Kenya magikayaga akiona bado ti kuiganu akiongerera igoti riria rirengagwo ria maundu maria metagwo ma NSSF no ririkane hindi yo Kenya no arathie nambe na kurengwo igoti ria mapato na President William Ruto ona gukiona kadane na tha tondu finance bill ya mwaka muthiru afagite guka guthirikania Kenya kiavio ni undu wa magoti maria mage arehete mugokoro nita guka kuigirira funda itarahota guthie mirigo makiria ino ni funda irithi ni gukayera kayanirwo mirigo ni rituhire handu ha kumeigwira tha umia uri mirigo ni mirigo rathie nambe na kumeigirira no gicokire gutwika ati ni funda yo renda gukiuraga thengia wa magoti President William Ruto akigira akorire ya Kenya mathairiro na subsidy ya vetro okire eheretie thairiro ya vetro William Ruto akiigira vetro ya ciringi 159 oro lita no aigira ni agioka kuigira ni igaga ciringi 159 oro lita ni igaga mbeca icio ni nyingi na ni igaga uria vetro igagikorwo igicoka thi aoya matamu ma wathani eheria thairira ya vetro yambire kuruga nginyagia ciringi 217 oro lita no ri vetro ne cokete thi gakinya ciringi 155 no mahaha ni ati vetro tiraithie gite ne goro naguo tondu thirikari ya Kenya Kwanza ndire yacokia vetro hane ya mikorire uririkane makioya thirikari vetro ya ciringi 159 muthenya wa muthi vetro ni 185 ni kuga vetro ni kuga yagire goro kuma hindi ya thirikari ya Kenya Kwanza yaigirire amwe aria mathinite muno ni andu aria marutaga wira wa utwarithia wa taxi ona andu aria marutaga wira na bodaboda David Moiga irugano rwake no raheanwo atwaithagia taxi ni aroiga ri matirahota gukorwo makiongerera nginya fare tondu mundu utari na mbeca riu ningi ndungiuka kumuongerera fare tondu wa muongerera fare ni kuga ndari huthira utungata wa taxi ona kwanja ne kuratwika fare cia taxi ni guikoroka cikorokete ni undu wa macindano maria mekuo na andu ni magikoretwo magikaya makoiga matire na mbeca riu nigetha uthukumekiria tene wonaga ni utinde ugithiururuka uyu mundu urutaga wira wa taxi no nginya atinde muthiururuko nigetha kirionaga miaka yari ho agakiona na raithi riu agakiona na njira ya gutinda muthiururuko vaida iria monaga yothe kuratwika ni vaida iritwo ni bei ya vetro gukorwo iri na goro andu amwe a taxi ni maremetwo ni wira kwa jada ora makoretwo mena ngari cia ngombo ngari ciao ni itahitwo na ndoyo magacoka kweherera mawira ma taxi yage mathiete mawira-ini mao gathitio ni raheana mundu uraiga ati arutaga wira wa taxi no riu ni atiganie na maundu macio agicoka gicagi riu ni andu akuagira mirigo hena mundu retwo Professor Samuel Nyandemo ni senior lecturer wa economics kule University of Nairobi ni araiga kiria githukitie maundu vio ni magoti maya magathekeirwo muthukumi na mapato maku magithie na mbere na gukundera urikane bei ya indo nayo no guthie rathie na mbere na kwambatira uguo Kenya niguo kuratwika ati marathi na oro muthenya tondu kiria wonaga no gukundera kirakunderio ni magoti no bei ya indo yotikuga ati ni guthie rathie thi Nyandemo roiga hindi iria wanyihiria andu mishara ona ni tuge indo ni ciakigea raithi no mushara waku ni wathira ni kuga ona kindu gikorwo na raithi kindu kiu ndungihota kugura tondu indo iguragwo na mbeca ni cio wehererio ni magoti maria a Kenya magathekeirwo rugano rwa page 1 gatheti ino ya The Standard githina be na gatheti ino riu ministry ya ugima wa mwiri ni itikirite ne koiga ni mbeca ni iritwo na mbeca ni ciurite thiini wa mutaratara wa SHA no na kwina witikirio uyu ati mbeca ni ciurite ni kuroneka abithane ni aria makuruhanitio na uici uyu ni kuroneka kai marenda kugitirwo tondu gutire ona ikinyona rimwe rioetwo gutire kiundu kiri kironeka kia bata gia gukinyira maundu maya magikoretwo me kimako na kiha kia muingi ati mbeca ni ikurio tau mbeca iria ingi gitumagirwo mathibitari gutari o hindi ria Kenya marathie na mbere na gucaya na gucakaya ni undu wa maundu mao
urigiti gukorwo ni mathogomanite ona ni kurarigania atia President William Ruto igaga tondu President ni aroigite atia andu aria makuruhanitio na uicio ni megwikorwo makihanyukio na manyitwo na ihenya ni kurariga President ageragia kuga atia tondu maundu ni maroneka makigucia kahora gutiri undu uri uroneka wikie na wikikite no kiundu-ini kia mwanya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ araneanĩte fairo cia gĩcanjama gĩkĩ kũrĩ DCI nowe Duale gũkoneka nĩ arenda kwĩyeherania na ndeto ici ciothe Duale akĩaria kũrĩa Afya House mũthenya wa ira ndanetĩkĩra kwaria ndeto ici araugaga ndangĩra ndeto ici tondũ maũndũ maya nĩ marathuthurio na akoiga atĩ rĩu ciũria ciothe ciĩgiĩ ũici wa SHA akoiga ndakorio rĩu maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo kana ciũria ciothe ibatiĩ gũkorwo ikĩũrio abitha a borithi no ataaramu wa maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maroiga atĩ Duale nĩ kwĩhithania arageria kwĩhithania na nĩ ndeto ici arageria kũrĩra Duale arenda riu o hindi ciothe orio ciuria ici akoiga ni ndikwaria maundu maya mothe mena borithi hindi ria mundu atarenda gucokia ciuria giki ni kiundu kiria mundu angika koguo Duale aruragio kaundu gothe akoiga uria borithi ni tumarengerete fairo ici ciothe Duale thengia wa gwĩtĩkĩra nĩma na kuga nĩma mbeca nĩ ciirĩtwo na mbeca nĩ ciirĩtwo ndarĩ aroiga nĩ mbeca cigana ciirĩtwo koguo nginyagia thaa ici ũguo a Kenya matiũĩ nĩ mbeca cigana ciirĩtwo ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ ti mbeca nyinyi nĩ kũĩkaine atĩ mbeca iria irĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ mabirioni no haha andũ nĩ gũikia maraikia ndari oro ũguo gũtirĩ mũndũ ũĩ wega tondũ tũtirĩ tũrerwo nĩ ministry nĩ mbeca cigana cingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte no ndeto haha nĩ iroiga atĩ hena ũhoteku nĩ kũrĩte ciringi itanyihĩire birioni 24 rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA no ririkana hindi uyu ni mutambo uria weritwo ati uroka wa kweheria maundu mothe ma ungumania ni kwiragwo ati no weheririo kana no rehirwo thengia wa NHF ati NHF ni aihurite maundu maya ma ngukumio tugicoka oho tukigura mutambo wa ciringi birioni 1.4 tweritwo ati uyu ni mutambo uguka nigetha maundu ma ungumania uria wonekaga hindi ati na NHF ati maundu macio matigacoke kuonekana ringi no anga ungumania ni hindi wingihite muno tutire twaigua ikiro ta ici turaigua uhoro wa mbeca kuratwika ati ciringi birioni 24 no gwika ni nyuite mai Brian Rishenga ni chairman wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo Rufa nĩ aroiga Duale agĩkorwo nĩ mahe ungumania arahũrana naguo kũrĩa Afya House abatiĩ gũkorwo akĩra andũ na ahe andũ a Kenya ũhoro wa ma na gwete andũ arĩa makuruhanĩtio na ũici ũyũ no mũno nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgweta thibitarĩ iria ciothe itũmĩirwo mbeca maũndũ mamenyekane na maigwo thariri na mũno makĩria tuone nĩ mbeca cigana ikoretwo cigĩrwo atĩ nĩ itũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ nĩgetha Kenya mambĩrĩrie kũrũmĩrĩra ndeto ici thaa ici Duale gũtiramenyekana wega ni ati areka uria twirite ni ati he thibitari ikanjeirwo marwa ati imwe ni ihingitwo no imwe ririkane ni thibitari gutari ni ghost hospitals ni thibitari gutari kwagia nikio rigatho wa Gachagua aroragia ungikanje na thibitari itari yakorwo ho marwa atia giki no kiundu kingi kironeka kari kiundu gia kifunga macho Risenga ni aroiga ati kiundu giki giothe gia fairo kuneana kuria kwa DCI ati ni menyonyo ya gutigirira Kenya gutire ciuria mekoria macokerio giki ni kiundu gia kuonia Kenya he maundu marekwo no ni kiundu giki gia kuhumbirania ndeto ici ciothe kogwa Kenya hindi ciothe moka kuria ciuria na mariragwo ndeto ici no irathi na mbere na guthuthurio ni ruhonge rwa borithi mani maundu maria mekagwo hindi iria ndeto irenda kuoneka kairathi na mbere na guthuthurio no nigetha urugari ucoke gutuika ni wahorera o woria ukerwo borithi nio mena uhoro uyu Duale muthenya wa ira akineana fairo ici ni aroigite ndekoria ndeto eno ati ono hanini ndekwenda guthukia uthuthuria gutire kwehitha kwega gukirite guku witikire ati riu hindi ciothe turioragia ciuria ici Duale giki nikio kiundu kiria ariugaga ni ariugaga ati ndekwenda kwaria maundu maya tondu maya ni maundu marathi na mbere na guthuthurio ni borithi ngirikia na maria megathĩti ĩno ya The Standard Governor wa Bomet etagwo Hilary Bachok na governor wa tene wa Bungoma etagwo Wycliffe Wangamati ngathĩti ĩno raiga maraire thero thutha wa kwĩneana mareneanĩte mũthenya wa ira kũrĩ kamĩtĩ ya IECC na marathiĩte kũrĩa kwa IECC nĩgetha makorwo magĩcokia thitango cia ngukumio aya othe gwagĩcoka gũtuĩka atĩ makĩraire thero megũgĩkorwo magĩkinywo igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke ndithie nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora maria me ngathĩti-inĩ nĩ tũracokereria aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maria me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩguo ihonokero rĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũratuĩka nĩrĩrathi na mbere na gwethwo kana kũgucio nĩ Raila Odinga o rĩrĩa ndeto cia kũmwagũra rĩu nĩ ironeka nĩ ithiĩte gĩkĩro kĩngĩ ici nĩ ndeto irathiĩ na mbere Raila nĩ akoretwo na mĩcemanio gwa kahinda-inĩ ga thikũ inya na kũratuĩka nĩ akoretwo agĩcemania na atongoria a kaunti ya Assembly ya gũkũ Nairobi akĩgeria kũhonokia Sakaja
mucemanio wa mbere wari wa muthenya wa Friday no muthenya wa ira ningi ni aracokire kugia na mucemanio rogi na Raila kuratwika ati ni arageria guthinikiria MCAs guku Nairobi nigetha matigithie mibango ya kuhagura Sakaja although ni kuratwika ati micemanio no yeri ni agite kugia na witikanirio micemanio yeri ndingirwa ati nigite na umithio muthenya wa muthi Raila ni kuratwika no egwikora na mucemanio ungi wa kugeria kuhonokia Sakaja kuona ati uyu gukorwo ni mucemanio wa gatatu uyu ni undu guo mwene uratuonia ati maundu ni marito muno kuri Sakaja Raila ngathiti no raiga ati eciritie eta MCAs amere horo ucio thire eciragia horo ucio ni wathira no MCAs kuratwika ati ni maroneka mena rungathio na ni merumite kini makoiga no mwaka makoro makigatithia Sakaja koguo ni kuroneka MCAs ona meta mucemanio ucio wa muthenya wa gatano ni maonekire kame kumungatheria tayari ripoti ni raiga ati MCAs 47 ni mekirite kiara motion ino ya kuigatithia Sakaja muthenya wa Friday MCAs mari 70 ugo thutha wa mucemanio na Raila Odinga MCAs da mari kuigatithia Sakaja ni kuongerereka mongererekire mari 70 muthenya wa Friday muthenya wa ira kuratwikaga ni 87 County Assembly thao kuma mweri nyanya mweri kuma mweri 7 mweri wa kanana no shikaro cia County Assembly cikaro igacokereria September 23 no watho ne ugite ati speaker no ero ne majority leader kanona hi minority leader akorwo agietana geikaro kia mwanya agigikorwo petition ino ne guikorwo kiyukio ne athadi ya MCAs nio mafati gukorwo makiyukia nigetha ndeto ino coke gutwika ne gutemanio kuria County Assembly acio ne MCAs 41 oguo MCAs ni kuratwika niguo marenda gwita geikaro gike kia mwanya nigetha makorwo magitemania ndumiriri ino kana motion ino ya kuigatithia Sakaja MCAs ni kuroneka matiragwa kwa hinda riri no gwikurio maundu ni megucenjia na mucemanio wa muthenya wa Friday wa Raila na MCAs kuratwika waikarire mathaa maiganona ni kuratwika ati wari mucemanio muritu na ni mucemanio waiyurite wagagu mucemanio wari mucie kwa Raila kuria Karen koguo etete MCAs gwake nigetha onekana ndeto ici ni gwikorwo ikihutha no MCAs ni macokire kungathia muno ni kuratwika ati Sakaja ari thini wa mucemanio ucio na hindi niguo acemanirie wega imwe kwemwe na uregani na mathuguta ma MCAs ndumiriri ni roiga ati mucemanio ucio wambirire thenya mathaa ma kiroko na wathirire nginyagia kana wathire na mbere nginyagia mathaa ma hwaini na mucemanio ucio guka guthira gutiari na kiundu kionekire kari kia wiguithanirio o wothe no ne gutwikaga ati Raila ona ne guthukire muno ni arite Sakaja robo ya mateta ma MCAs Odomwe ari kurekereria mbeca cia basari na mbeca cia maundu megi uthii wa na mbere Raila ni arite Sakaja ati ne kugeria kumuteithiriria agicoka kumwe ni gubanga mucemanio ngira ni kiora bangite mucemanio wa muthenya wa ira na Raila kuratwika ati nio kiama giake kia Odm ne gikoragwo na wingi kuratwika riu nio ni no nginya akorwo agikuruhania nginya MCAs kiama kia UDA mucemanio wa ira naguo urari kura Jaramogi Oginga Odinga Foundation kure mwana wa Upper Hill naguo kuratwika onathiete mathaa mana onaguo ugiuka kurikirira gutirari na wiguaniri ndumeniro igati mucemanio wa muthenya wa ira onaguo ni mucemanio urari muritu na ni mucemanio urari mwakanu Sakaja ni kuratwika ati niwe wathaithanite mucemanio uyu wa Raila ukorwo gikuona ona nego kanire ona nego thukire ati atumite muteti wa miaka mingi veteran muteti mukora kuru wa mwana wa Western na ati niwe atumite nigetha muteti uyu agathaithe MP wa mwena wa Nyanza wendetwo ni Raila nigetha nake guithie Raila akorwo agite MCAs nigetha Sakaja agerie kuhonokio Raila mbere acemanitie tu na MCAs ake eciritie amera ndeto icio ithire ni iguthira no muthenya wa ira aracemanitie na MCAs nginya kiama kia UDA thutha wa kuona maundu ni mathire na mbere na kurituha Sakaja bena ne kuratwika ndonaga uhoro uyu wi muritu ona nionaga MCAs gutiri undu mahana ona kana kaundu ego kahuririre iguru no ru nionete ugwati uria wiho MCAs kuratwika ati ona ni manoiga ati matiroiga motion ino egukorwo egutemanio no giki ni kiundu maigite githiri thaa icio ugo manoiga mutemanio wa motion ino akamenyeka muthenya wa kumitemania koguo matire marahithurania maundu mao deputy minority leader witagwo Waithira Chege aroiga ati ni megwikorwo magita geikaro kia assembly kia mwanya na koiga matigweterera nginya assembly igacoka gucokwo thutha wa rutha mweri 23 MCA wa Mountain View na kenero igarire ni thugunda riao na gucemania na Raila Odinga gutiracenjio undu manoiga meguthie na mbere na kiundu giki gia kuigatithia Sakaja akiuga Nairobi maundu matikarite wega MCA wa Roysambu na ketagwo Hospital Mobi na kenero iga gutiri undu urathie na mbere Nairobi ate kuma uthondeki wa barabara nginya magia maundu megi urogoti wa takataka na ati maundu maria Sakaja akoragwo agiciria maundu ma muno uhoro uyu wa feeding program na negugite manoiga ona feeding program weno Sakaja onekaga niyo yanafata nayo ona yo dekoretwo egethie na mbere wega ati koretwo iyurite icajama gethie na mbere na gatheti ya Daily Nation no lirikane na ya Vatican Homes na beno ne 0707156813 ayamena go mugunda kuria
mwena wa Naikuru riu thukuru guothe bururi-ini ni ciambiriirie kuingatithia arutwo aria matarite bithi gwituika ati thirikari ona ndirarekereria mbeca cia mathukuru thirikari ndiratuma mbeca thukuru cia ndikwa kuratuika nicio ciure mathina tondu cihocagia igana kwa igana kuri mbeca iria ikoragwo ikirekererio ni thirikari na thirikari no igwa ndirarekereria mbeca no na thukuru cia boarding kuratuika cina mathina maingi muno kuratuika arutwo aria mataingatithitio aciari ni mahetwo deadline ya hindi na mabati gukorwo makirira bithi kana ciana ciao cingatwo kuingia aciari mahetwo deadline ya muthenya wa rucio muthenya wa gatatu principal mutarenda kugwetwo ni aroiga thirikari ni metetie UPI forms ya murutwo ino ni unique personal identifier ati ni metetio form ici cia murutwo nigetha database icoke gutika ni yatherio nigetha mbeca itumwo no murutani ni aroiga giki ni kiundu gikuya ihinda inene muno kumwarutwo nginya matire na birth certificate na mwalimu omwe ni aroiga ati thukuru wake wina ciana ta 1,000 na akoria aririkia wira uyu nigetha mbeca icoke gutuika ni ciatumwo ri no muno ririkane ona warikia wira wa thukuru yaku no nginya weterere aria angi marikie nigetha mbeca ici itumanerio nikio arimu manoria twagire kwirwo turute wira uyu nikihindire githomo kirari kihinge riu turerwo turute wira uyu hindire arutwo tayari meirathi hindire mbeca irabataranika oririkane mbere ministry ya githomo irahuthira mutambura wetagwo wa NEMIS gutuma mbeca thirikari ni yanyihirie mbeca cia capitation kuma ciringi 22,000 nginyagia ciringi 16,000 nikio mbeca ici gukoretwo kwina thina muno thukuru ciena mathina maingi muno megie wagi wa mbeca gukinyia hau no ni maundu maingi muno megariti ni twahutio manini Elo baroro githindo atomire ndungata yaku hindi iria yahithite igitumirwo ihuru ihuru ria mitwaragira nyama na mugate gutiri mundu uyu kuria arutaga ihuru rina nyama na rigakinyia ini na kwiragwo ti nyoni thaka ti nyoni theru ne nyoni anga ngoroku igwa mundu akirwo korokete ta ihuru ndona nginya ringi uka kwanyu handu maugaga ati anga ni gikuanga andu maundu macio mothe ni kwari nyoni njegega kwari ndutura kareithi Ngai ni agetumine kikiroi nyange no gikiroi kiambire kumutharikira ni agetumine nyoni icio ciothe no akiona gutuma ihuru nigetha onanie uhoti wake ati nginya hindi iria gwikumu na hindi iria kwina ugwati yes uteithio no ume haria Ngai angiuga ni ukuma to mwaka uteithio ume haria andu mangiciria ni tariu we ngiciria horo wa murata waku ri no wicirie ru ngumutumira na kindu kiria kiega githeru gutuma kanyoni gathaka gaka manyo getagwo atia tausi gutumeo getha mundu one ndiramutambura no Ngai ni enda kuheana ndumiriri haha yes ona we uteithio waku Ngai no ekureka uteithio ucio gukinyire kiria gigiaku no gigukinyira ni agutuma ihuru na ritikuria na ritihuguthera no ateithio ni mundu ukoigaga ngani ndeithirie atia mundu ucio ndeheanaga unaki ni ngamu ni ngamu ni uikaine no agukora wena thina muthenya ucio aguteithia na ihuru ni Ngai wa mutuye na ihuru kana mundu utari wekira mundu kaundu kaigwa kwira ai na he handu ukane gutwara handu hau agagutwara no kona wega ona kamaka ona no icie ni he kitwara gubangira ona icie ni koni ni puru ati puru wagweta kikiroi ndari kana hega the ndoi kikiroi ni hura mundu akuhiriria matumbe riu hega the handu haria kainukagira ri kikiroi ni ciareketie riu cio kaiga kainamire yuka no wa kuinamire kaetuka nawe riu athire gukoma ikiingira kigoti-ini na ndamenye riu ine makiri ari kikiri kiuma kigoti-ini andu magikiwe murogi andu mutumia akiurire akiwe no ambiriirie maundu maya karibu sana kwerwo atia thegio nundu wa gucagura Kameme thegio nundu wa gutwa Kameme ceceni yaku tugakwira karibu na njira ya mwanya ninge tugatonye MBUGUA man neno ni jamba karaunengere mwenjerere yes takana gukunda to tukirigaine last month ni last month ni mweri muthiru la ndona wi thayu Ngai na tuteithĩtie tutiagikinya mweri wa September tutiakinya kenda muiyuru ni ate muiyuru ni kenda muiyuru muiyuru ni andu
Riu tondu ithu turari horo wa kithu tirari horo witu na turi andu. Turari horo wa mieri iyo. Ndukora tuihuriro. Ngwenda. Tuihuriro. Yani coconut ndiko ihuriro kenda muiyoru na ndrenda. Ndui no uganganya tondu. Okay, go yoro Vatican Homes.